kũnyitana ithuĩ. Harĩ mũndũ ũrauga kanitha nĩ ciaregire gũtwara mĩario yao rĩrĩa BBI yonganagia mawoni kuma icigo itiganĩte. Bishopu nĩ egũtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Ndĩrenda tawe tũthikĩrĩrie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kanitha na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo kana mendekithia marĩa kanitha ũkoretwo ũkĩendekithia. Tũcoke tũrie Bishopu kĩũri. 2 years now, the clergy themselves had an opportunity to express their views about those issues. So, you know, this is a democratic society. They are entitled to their views. Those are their views, you know, but we go by the views of the majority of our people. Aya, Bishopu, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM marauga, wa mbere kanitha nĩ warĩ na kanya ga kũheana mĩario yao. Wa kerĩ ti kuga tondũ kanitha nĩ ũraregana na mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno rĩ, ti kuga atĩ rĩu ĩgũithio tondũ kanitha nĩ waregana naguo. Akiuga kwĩna wĩyathi wa o Mũkenya na o mũndũ kũheana mawoni make. Ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa mĩario yake. Ũrĩa kũrĩ rĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ twatwarire maũndũ marĩa tweciragia nĩ magĩrĩirwo gũtonywo thĩinĩ wa BBI na rekondi icio cio. Andũ arĩa marĩcivaga rĩ, tarĩu ithuĩ live away rĩu ona gũtwara ngurubu as Deliverance Church International, togoretio nĩ bishop witũ na general secretary na arĩa angĩ na twarĩ hamwe nĩ twatwarire document kũguo ĩho tũngĩaria ũguo nĩ njũĩ ũguo na nĩ njũĩ kũrĩ arĩa angĩ mathire no the marauga atĩrĩrĩ how come gũtiahotekire maũndũ marĩa twatwarire makorwo he handũ marahutirio na hena maũndũ maigana ũna tondũ nĩndaigua mũheshimiwa nĩ aratwĩra ĩhĩ nyamũ ĩno nditeng'eretio no nĩ ngwendaga gũcokia hau na njĩra nini niĩ nĩ njũĩ njĩra o ĩmwe tu ya kũnina ũhoro wa ngucanio ĩno ĩho kana andũ magĩthukania hinya ta marenda nĩ ũndũ wa position ya 2022 harĩ o ũndũ ũmwe tu kampeini ici ingĩninwo especially tondũ nĩciagĩrĩirwo kũninwo if not ogo ti ũndũ ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ya covid kampeini irĩkũ cia BBI kana ona kĩhinda-inĩ gĩkĩ cia kĩndũ kĩngĩ o gĩothe tondũ rĩrĩ ũrĩa wothe mũnene witũ angĩenda gwĩka tondũ nĩ aramenya nĩ atwĩrire thĩinĩ wa statement yake ya madaraka tũratonya a constitution moment mũnene niĩ ũrĩa ingĩmũthaitha tondũ nĩwe mũthamaki na nĩwe ngai acũthagĩrĩria ũndũ ũngĩhĩtana gũkũ wothe rĩ we na niĩ tũtingĩũrio nowe ũngĩũrio na niĩ document ĩno ndĩnayo haha nĩ ndakwĩra this is a ĩno nĩ document research yonanagia contention kana ngucanio ĩrĩa yagĩire kuo 205 nĩyo yatũmire gũkagĩa na thĩna 207 208 nĩkĩo ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ kaĩ mũnene atangĩta atongoria ciama ciothe maikare metha ĩmwe amere niĩ woni waku wakwa nĩ ũyũ ndĩ mũthamaki wa Kenya ihinda rĩrĩ na nĩ ngwenda support yanyu tũmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa tũgũthondeka katiba nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022 rĩ gũgakorwo kwĩna level playing ground wanyita angĩka ũguo rĩ mũnene tondũ ngai nĩwe mũhete hinya wa gũthamaka rĩ no ere no era munini wake kampeni cia 2022 tigana nacio no era raira reggae ĩno ti necessary katiba nĩ tũgũthondeka na tũgũthondekera metha-inĩ ĩno wanyita tũcoke tũthiĩ na mũingĩ ũkuruhanio hau tiguo ĩni raia kaĩ hena thĩna tondũ mangĩguithania rĩ maũndũ marĩa mothe ningĩ ririkana ithuĩ statement icio tuugire atĩrĩrĩ nĩ tũkũnida constitutional conference ĩrĩa ĩkũrehe stakeholders kuma kanitha civil society all manner of representation twarĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ tũgwĩkĩra nĩgetha tũgĩe na consensus nĩgetha tũtikae kũgĩa na ngucanio ya
ya gutuma andu matuike ni marahitania tondu Kenya ni imwe na tuigire no ni bridge building how come hadu ha gutuika ni daracha turaka ri irarehe ngarani ta thingo shirako deketorie muheshimiwa muheshimiwa nyoka fi no iwolea bishop warauga mwono uyungi na kiumia giki nirio ungania wa irore uranjiriria nigetha icoke itwaro kuri commission ya IBC thutho cio uhoro irore kuria thini wa counties irore sikwaje kuunganio gutari kuragia na uiguano kuri ona andu toguo bishop warataririe mararegana na riboti ino magikaya makienda hihi mamo mama woni maria mari na muri na ari mathikiririo Kitu gya tiriri hari wiro urathi na mbere wa editing tondu mm-hmm. niguo wiro ria principles aito president na prime minister hey. Makiugire guthie na mbere mm-hmm. Hari maundu makuroroeka tondu ni toria tuhoyaga tugaga gari thondeketwo na moko madu uguo na katiba nayo ikiandikagwo na moko madu na nitukuhoya ati editing iwe gikwo maundu mamwe makikorwo maroretwo na nikugeretie gukwira tari hau haite icio mirongo mugwanja andu ni makona ati ite icio ni manishithiete kuria kwina population na ite icio na riu ni cigukirorwo na njira ya mwanya na kuria ni makwina andu aingi ni gukwenda kurorwo tani ni ndiraigwa ngikena hari uhoro cio wa editing tondu riu na kuria gwitu kieni kieni gikoragwo kiri 52% ya Nyeri county na kieni ni kio kiri andu aingi muno muno kuria Nyeri andu ha makiria ma dugiri magana meri no girorore kieni east na kieni west shikarite ni mani ukuona haha andu maracokia editing na appeal ni hakwenda kutaka kukurorwo kuria andu na utaka kuria North Hall constituency kuma kone mwiginya kono area gikora weri kilomita magana manana no we de ndu tocio naguo kirorwo guko gwa kanitha na maundu maria kanitha yarehete na ni makanitha ni yarehete memorandum nyingi muno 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 no girorwo na committee area ya githondeketwo ni president na prime minister adwa kanitha bishops mari ana bishop Lawi Matthew bishop Okoth bishop Jenga na ginya professor Lauren K akoragwa ri mutongoria munene muno wa kanitha cha evangelico kogwo kanitha ni aruretwo na njira ya mwanya na nima tari wongirora clause ino ya katiba tureta responsibility clause uri andu a Kenya mafataire gukorwo magiikarania ati tukarora watho tukarora family shito ginya andu aria akuru tukarora uria indo cia mundu iri menyagirirwo ungirora clause iyo ni ukuona nota guthoma 10 commandments nota uria ngai augaga tukoragwo tugiikarania na niwe mawatho maingi maitu makoragwo makirumirira ukanitha akorwo ni gitigiki kia prime minister NCCK in the year 2016 niyo mari ya bere kuga katiba ege karoro niko keda geti kiu kia prime minister kiroro na jira ya mwanya na kiroro kana nogi shokio mawadho ini maitu kwa ugore uogiro la maudu maria kanitha ya uge tena maudu maria kanitha ya kore tuwe kiuga na maudu maria kanitha ya la ugareu mamwe mamu ni mago koroma kiroro ni biruile ya katiba kuma nore u nigeza timeline ili ya gukwira gatodo katiba na yonogi nye shejio na katiba ya liho katiba ya liho ni ili mitaratara ili ya hea nite yore ya katiba ya fata ili kushejio na mitaratara yonogi nyekirumiriro nigo ukienda biru ino igithire na tulirikane bunge tihinge tulirikane thirikari tihinge maya nimo maundu maria twaiguanira nigetha ithurano cito cigie na thayo nigetha besha iria nyinge ithie kuri mathina ma wajiko besha iria nyinge ithie counties twambe tuiguanire hau magaceti karia ka maundu tukuiguanira ri tondu menya ino niyo the first set of amendments hari katiba ito ya 2010 ona taithwa timia maundu maya maitu ma 2/3 ohagia athurie ri gitigia gatatu gigatigirwo mutimia athurie ri gitigia gatatu mutimia nigetha utongoria witukagia athuri na atimia riu maundu macio twaiguanira ri reke twambe tugie na biru ino twambe tuhitukie mathina maria mangi magutigara tondu tutigikini na mothe ri bunge na ndore magagithie thirikari ni mathina mbere na gucira no seti ri tukuiguanira riu iyo seti ya behitu kenita nita first phase ino phase ya BBI twambe tuhinge riu natugikara tukiaragia nigukorwo tungihingura conference ingi ugukorwo kuri maundu tutanaiguanira mosimo ukiaria ukiaria uhoro wa editing mekiro biro ine biro ehigwo tuoe signature ukiaria uhoro wa editing kana kugarura mama mama maundu macio ri ugu ni kuga mutataro ucio wa gucenjia mama mama maundu macio ugutorana hamwe kwa hamwe na ungania wa irore
ehe mu taratara umenye biro rero ni yakiumete okuma 26 October kogore okuma 26 October ginya hari ya biro eka launchirwo na niyo iragitanyu gukorwe ri akiumya geke toguthie gakanya kau niko kaheanitwo ka editing na maudu maingine maria makiyetwo ni constituency nyingi ya ikihotete kwaria adwa pastoralist ni mari timno atimia na oni mahotide kugate ona atimia matwaro kuria senate na ya senate ya twika 50-50 national assembly ni atigire tari dore yuthi ni maugite horo ite ciao adwa ria mari mawathe ni mari ti horo ite ciao kanitha hari watho kanitha yendaga muno twetaga religious organizations bill no ri unayo kanitha dia hotide kuigua ni ratwe kanitha nayo you know tari hari haitu ona ni buroti ito yatagwo giathenge giathenge kanitha ije ire honi tathate kana twedi kindu riu kanitha rimwe ona utugaga kanitha ugakora kubeti kanitha omwe kanitha nuthu ni yetekirite biru iyo kanitha nuthu dietekirite biru iyo riu maudu macio mamwe matingiri karita riri ni makarika abunge githiaga na mbere no ni wega face ino na muno muno nigetha irekererie githurano kiria gia 2022 umenyo na IBC ni kwenda kurorwo na njira ya mwanya nigetha tukiharirie gugagithie githurano kiria gia 2022 ino BBI ni wega tutaithia kwiharirie hari maudu maria magukirumirira haya thank you muno bishop no igwo ria muhishimi wa taririe na ni mumbe wa technical committee ya ripoti na ya BBI ni kuga mamo mama udu maria mwina thina namo magicenjio no mumenyite baru gero tumite baru ni gero gatiriri you see the now we holy Tuwati kira kuya nagusha niyori, furuli, ti darasha iku kologi yako, nevigo. Nuguri kuturageli ya, duwe nafata. Tuko gati riri. Nidai wani ya kwetu horo, nekuli ni aliyakule towa iku, na munenia wito ni akulutuwa ki aliyoroshu kumora asia. Ni dariba uma asia bere, 2019, na wazakuwa, nino ya kere di nafata kudie. Tuko gati riri. Nimushe, nituri tuwasha mani ya conference, ina stakeholders othe tukaria maudu maya twagirirwo turore nigetha tuthie turi undu umwe tondu ithuwe kiria turaririra ri turaririra utikagye na ngucanio kana gutwike andu ni mona ihinda riri ria BBI ino ri tondu we wari wari oguku ni uyu ria gwathire na mbere handu haicungwa na irigu ukurikana kana riria ni irigu Asa, negori kana mwaka wa girige na ithano. Ee dira madhi e hali ya kia isi. Hawana ni hoki ama kia ODM kia kiasi ya rege. Madhi yeko celebrate hali ya ja ya kia isi siri. Todu ni maha hota hali, weno omweli. Mudu wito former president Kibaki. Maigwa. Age ikodo wali unprecedented. Aiwa. Tomali di hala tamo ya dirikali. Makirigo dirikali ya linao? Kifake. Kifake. Mafu utiru otuko. Digali shikiru osho keke. Liu hau ni hobara yo imbire. Ile ya haru oke. Na diyo niki mwenye shimiwa ino nyoka. Dila iwa tarali. Tarali dikanate. Gusha niyo yito ya 2005. Niyo yashia lile bara ya 2. Osef, na niko tunu gati rili. Hena nara tewe ikoleto honi draho ya muno gaya ameni nina jire kumina nayo. Tudu uli, as opposed to yore akuwa lihede wa egiri. Ati uli akuwa dhina niyo eiri. Li uli akuwa hana li, kura hali lili yu horo wa tahena gusha niye koge ya between ali ya mena ido na ramatali. Na yari weri yu guati muno, na kiyo tunu gati rili. Koro noktu itikiriyo kahida uri andu mekunyitena maundu mara magirire mena fata tondu riri hatiri fata wa gutenya mwino yothe etondu riri ina let me tell you uri akora uri andaigwa in all due respect the former prime minister akiugali kanitha tunginyitana wega ithuothe ri okay ona seko ni dote biwa mudungi andu ari othe marumoka batuke no matuthikiririe ri ona tukahia mono makaya gututhikiria mathikirie andu acia acari riu no tutuke ino ni aguithio na tutirende guyo to ina maundu mega muno tukabatukiria bishop atagwithe ni ai nigetha uri ekuhituka ri ndu tukahatuke ni twagite udura mwega na tondu wa undu mwe muru kada meri magithondeka tobe tuikirie wona tocokereria ri
kiuria kiria utucokeria ni riri no kuhotekeke bururi wothe kuiguana tondu no ngitungirora gatiba ya mwaka wa 2010 iria yagathiriri ukuri gatiba iria jega muno gitaruini kia East Africa na nginya Africa ya hetukire ni gicunjie kia mino gotatha to ni nyanya hari igana wona tucokeria ni gutumenyithia kana no kuhotekeke bururi wothe kuiguanira iguria ndeto yana Shawa. Dina bena utoreria gatho cio monye ni guthina bena ututumira ndumiri yo athina bena ututumira mo makiuga ni maranyita baruri 14 ya BBI